Thikũ 60 mbere ya gĩthurano gĩa tarĩki 9 mweri wa kanana, kampeini cia gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ inyitĩte thing'a, ahũranĩri anana gĩturwa-inĩ gĩkĩ magĩthiĩ na mbere na kuga mũingĩ wa kaunti ĩno kũmahe mweke ũtongoria-inĩ wa kaunti ĩno. Gavana wa kaunti ĩno Anne Waigũrũ atwarĩte kampeini ciake gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia, aumagarĩtio nĩ ahũranĩri a iturwa cia MCAs kĩama-inĩ kĩa UDA. Waigũrũ agĩtetera na wĩra ũrĩa arutĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 5 makĩria waki-inĩ wa mathoko. Tũkĩambĩrĩria thirikari ĩno tuge mwena wa thoko, ndakorire thoko ĩmwe ya Kagio, no rĩu twakĩte thoko 15 na thoko icio twakĩte 15 ciakĩtwo mĩena yothe ya Kirinyaga. Waigũrũ nĩ athiĩte na mbere na gũtarĩria ũrĩa agacĩrithĩtie rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ya gwaka mathibitarĩ matũũra-inĩ na gũtigĩra kũrĩ na ndawa, kũrĩa ningĩ mathibitarĩ mambatĩrĩtio ikĩro nĩguo kũheana ũtungata ũkinyanĩire kũrĩ mũingĩ. Wĩra nĩ tũrutĩte kana tũtirutĩte? Wĩra ũcio nĩ ũraria? Nĩ ũraria? Haya, twathiĩ mwena wa Kembembe na Kĩanyaga, tũrutĩte thibitarĩ citũ rĩu nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩirie gwaka, tũcirute level 3 nĩguo tũcitware level 4. Noguo ndaigua MCA wanyu akĩũria atĩ thibitarĩ dispensary yanyu ya Kĩangai ĩrutwo health center level ĩthiĩ level 3, no mwaka tũgeka ũguo nĩ ũndũ thibitarĩ iria ikoretwo level 3 nacio iratwarwo level 4. Mwena-inĩ wĩgiĩ ũrĩmi, ikundi cia atumia, athuri ona mbeũ njĩthĩ nĩ igunĩkĩte kũgerera mũbango wa Wezesha Kirinyaga ũrĩmi-inĩ wa nyanya, makorobia, ngũrwe na ngũkũ. Nĩguo mũmenye wĩra nĩ tũkoretwo gũkũ na tũrathiĩ na mbere na kũruta nĩguo tuongerere andũ aitũ mbeca mũhuko. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.